Tauni ya Maragwa nĩ kũmwe tabarĩra ĩno ya gwĩkĩra matawa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Kũringana na CC wa barabara na mĩako thirikari-inĩ ya kaunti Pius Njũgũna, tabarĩra ĩno ĩrĩ rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Smart City na ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio taũni-inĩ nene kũrĩa barabara cia taũni icio ciĩkĩragwo rami kana kaburo. Tukoretwo tukiruta wĩra na bathi na ngari ĩmwe, karori kamwe, truck kamwe, na rĩu nĩ twahota kuongerera truck ĩngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tukiruta wĩra mĩthubarĩ o municipalities tukorwo tukiruta hamwe. Ongereire atĩ itanya inene nĩ kwarahũra wonjoria amu rĩu ahũri biacara nĩ marĩhingũraga biacara ciao nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Matawa maya nĩ matũteithagia mũno rĩrĩa kwĩna ũtheri ũtukũ nĩ ũndũ wa security ya residents aitũ a Murang'a, aikari aitũ a Murang'a makorwo me secure, na pia nĩ tũhotaga gũthondeka biacara. Onjoria arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa matawa maya megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Ona ũgĩthiĩ ũtukũ nĩ ũrona harĩa mbere nguaga na nduthi, arĩa matoĩ nguaga na nduthi, ũgĩthiĩ na nduthi nĩ ũrona harĩa mbere nĩ ũrona hau hena ũtheri. Security nĩ ĩrabatarania mũno, security na bata mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa nduma Maragwa andũ nĩ matuĩkaga kũhũrwo mũno na rĩu twacoka tũgakena nĩ ũndũ wa kĩndũ tũkwongerera. Maĩ nĩ marakoretwo mena thĩna mũno ihinda rĩngĩ thĩinĩ wa Maragwa. Mangĩruta wĩra 24 hours no tũkorwo twĩna ũteithio mũnene mũno tondũ no tũgũkĩona kanyamũ. Ona arĩa mahũraga andũ ngetarĩ nĩ mekũigua hinya tondũ nĩ marakĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.